Ugoko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, Ndindi Nyoro nekito interview ni Waweru wa Nyambura. Na kuma thiini wa interview, I can clearly tell you Ndindi Nyoro has awakened na ni hereire mwena wa two-term na njira nene muno. Na gucihiko Ndindi Nyoro arikarite atekwaria. Ni arathikiririe ground uria irauga na riu haha thiini wa interview no ni ukuona ni kuheana araheana mwerekera wake na konania mwena uria ari. Guys, ndira turore ciuria ciganona Ndindi Nyoro audio na ni gucoka ndimukire video iyo thodi kumukira yothe hena part iria main ngumukirira. Ndindi Nyoro oritio niki atathire ko impeach Rigathi wa Gachagua. Na Waweru wa Nyambura kamurio angiathire ko impeach Rigathi wa Gachagua Ndindi Nyoro na angikorwo niaririe ohoro wa ko impeach Rigathi wa Gachagua, Ndindi Nyoro ni angiatwirwo deputy president ni mundu ugwitwo Ruto. Kithureki nikio na tia ngere deputy president, mundu ugere deputy president as we speak ni Ndindi Nyoro. No Ndindi Nyoro ona ereiru atirie kwa giturwa kiu kia deputy president ni Ruto. Atiaugire hingo ya guthie ko impeach Rigathi wa Gachagua ndeguthie. Na gitumi giake kinene gia kwa guthie ni quorum yage gukinya. Kana na mbere ya hihi yendekanaga absenteeism yake ni ngiateithirie na mbeo yage gukinya na uhoro ucio utiganu naguo. But unfortunately na mbeo ni akinyire. Hena kaundu kangi eretheire Ndindi Nyoro na kauga riu haha nikio atangitinda akihurana gisiasa ati kwi hingo ya thirikari ya Uhuru, kwi hingo Ndindi Nyoro atindikitwo muno, ona kwi hingo akomire Inoro. Akauga atiriri Rigathi wa Gachagua kwi hingo nake atindikitwo muno ni thirikari ya Uhuru, na hingo atindikitwo muno hingo no anyitagwo ati kwi hingo Rigathi wa Gachagua atigire thimu yake gwake mucii thirikari icirie gwake agicoka agithie guikaraga kwa Ndindi Nyoro. Ati Rigathi aikaraga kwa Ndindi Nyoro hingo atenyeragio ni thirikari ya Uhuru. What does it tell you? Ndindi Nyoro na Rigathi wa Gachagua ni arata makoretwo mari ahakwi muno. No kuingo Ndindi Nyoro enda gutumirwo ni Ruto kweyukania urata uyu wao. Nao akauga atiriri ni maumanirwo tene muno na Ruto, matikowo me hamwe, ni maumanirwo tene muno ona before impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni mambitie kumanwo na Ruto ni rwake mitugo ya kinara. Ino video ya Ndindi Nyoro ndamune gitio kinene muno, musubscribe the channel ya Kikuyu podcast to ukuri ko ndamurera maundu mothe maria marekika, especially maundu ma gitati maundu ma kioteti. Thikire video no ya Ndindi Nyoro, ladies and gentlemen. Kana taru hindi iria twaumiite nwamirikana ni ndanakoma Inoro kana ndari hakuhi gukoma Inoro ni maundu kuhingicana ma siasa hindi iyo ingi na muheshimiwa Rigathi nake ri ananyitwo na hindi wanyititwo ri na tikuga ndirauga tondu ndiendaga munie kwaria maundu maria mundu mekaga na arata no ndawaria tondu anauga ri kwa bidirwo atige thimu gwake okay ikarage gwakwa niguo agiethwo ni thigari ri tondu mahuthagira thimu kukirora hari oriri mageciria gwake no hakoragwo gwakwa. Riu ndarora ngiona siasa ona ikinyite hakana hari kwa meciria makwa ri ngiona he muhako utangikira na tikuga ati urenda gwitwa mwega kana uhana no kirigwo niki gituma mundu akinye hau tondu nitukinyanganaga siasa no tutikinyanganaga niguo nyambie guthugunda gwika uru thuge ya senate ndigwaga muno ni tondu angana ikirio kura ni andu ingi gukira yangi ni ati to that majority itaragwo andu aria meko bunge ungiamba umikicu andu acio gutiri hau niho hotanagira ndereti iyo na mundu ari umionere yake ya maundu
no niĩ nĩguo ndamĩonaga atĩ if kone ni andũ arĩa mabangaga maũndũ macio ma kũhagũrania ndeto ũyũ haragane ndiarĩ wa mbere wethe ni andũ arĩkũ maragũikĩria kura yarĩ wethe ni andũ arĩkũ matagũthiĩ mbunge korwo ni wanyitire mbaru mũtaratara ũyũ gĩturwa kĩa mũnini wa president niwe werekeirie yes ni wĩriraga nĩ kwaga nĩ gwĩka maũndũ matũmire ũrwo nĩ gĩturwa kĩu atĩrĩrĩ wa werũ ũrĩa ngwĩrire hau mbere thĩno rĩ wa mbere gũtirĩ kĩndũ gĩkirĩte thayũ wa ngoro na thayũ wa ngoro rĩ umanaga na mũno na matua marĩa ũratua o mũthenya na no ngwĩre tondũ ndĩ mũndũ Ngai ahete kanya gũkorwo nguhĩrĩirie athamaki na ngarora ngakuhĩrĩria power conclusion yakwa harĩ maũndũ macio mothe megiĩ ũteti ũtongoria ũtonga nĩ ateti nĩ manatitherũ ũrĩa tũthomaga na kĩrĩkanĩro-inĩ ũtongoria mũnene nĩ Ngai agĩkũhe thayũ na thayũ gĩũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ agĩkũhete. Guys, from that video and from that interview, Ndindi Nyoro nĩoete mwerekera wa gĩsiasa. Na Ndindi Nyoro as we speak, and from where I sit, nĩaronania nĩaingĩrĩte mwena wa one term. It's a big win kũrĩ andũ arĩa me mwena wa one term. I hope tũkinya mwaka 26 nĩegũka clearly arie na toro ũguo tu ngũhopu nĩkũnyitana na timu ya Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka na andũ arĩa me mwena wa one term. Ndagetikire gũthiĩ enyiki rĩngĩ. Ndindi Nyoro nĩ mũndũ reke njuge future ya Mount Kenya in politics, future ya Mount Kenya kana Ndindi Nyoro nĩ mũndũ wĩna future nene mũno. Toro ũguo tu Ndindi Nyoro angĩthaka politics ciake wega, Rigathi wa Gachagua akĩhera gũkũ kingpin wa Mount Kenya region, Ndindi Nyoro niye agatake over. Na Ndindi Nyoro, one of these days, from where I stand and from where I sit, kwĩna ũhotekeku mũnene mũno nĩagathurwo ta mũtongoria wa bũrũri. Tondũ politics ciake nĩekoretwo agĩthaka wega, nĩekoretwo akĩaria mũno maũndũ ma economics, nĩekoretwo mũno akĩruta thirikari mahĩtia nĩũndũ wa gũkomba marũni matarĩ na kũrĩa marĩ. So Ndindi Nyoro nĩ mũndũ wĩna future nene mũno thĩinĩ wa politics cia bũrũri wa Kenya, only athaka politics ciake wega. No he ihĩngĩcĩra haha nĩguo egũthiĩ athirĩte. Na akĩaria thĩinĩ wa interview still hena ũndũ auga ũũ atĩ kwĩko mũndũ ũgwĩtwo Ruto ena interview na andũ a mohoro nĩtoma nĩ higwa arĩ kũrĩa Sagana State Lodge, na akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩaramenta Ndindi Nyoro atĩ igua Ndindi Nyoro nĩaiguire ũru rũingĩ mũno ngoro yake, na the following day endaga gũĩtia press conference acokerie Ruto amwĩre atĩrĩrĩ ũguo auga tiguo, no agĩconsult andũ aigana ũna makĩmwĩra tiga kũmũcokanĩria nake, agĩkira oro ũguo. No rĩrĩ hingo Ruto endaga kuonania atĩrĩrĩ marĩ o hamwe na Ndindi Nyoro, no Ndindi Nyoro has stated clear that ndarĩ mwena wa Ruto na aronania atĩrĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Yatĩrĩrĩ, ladies and gentlemen, mwoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Ũhoro wa siasa nĩwambia kuoya mwerekera ũngĩ, andũ nĩmambia kuonania kũrĩa marĩ. Mwaka wa 2026 guys, nĩguo andũ mekũrũgama na monanie clear kũrĩa marĩ. Andũ aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region na gĩcigo kĩa Mount Kenya region wataenda nyumbani. Aembe mwena wa Ruto ona muona thaa ici atĩ gwĩ Christmas mareta andũ aingĩ magoka, andũ mathi nĩ rwa kũrĩa, no ajao wataenda nyumbani. Gũkũ nĩ Ngoike podcast, mwoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys. This is what it is, kwani iko nini? Thank you, God bless you.